Kũringana na riboti kuma kũrĩ ministry ya ũgitĩri, maabithaa aya a mbirarũ mauma mĩhang'o-inĩ ya kũheana maĩ rĩrĩa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte ĩkinyire bomu ya gũtegwo na yaribũka barabara-inĩ ya Kiunga gũthiĩ Sankuri. Angĩ 10 mararigitwo na ngurara cia ikĩro itiganĩte. Thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aikari a Lamu kũnyitanĩra na mbirarũ harĩ kũhotomia itoi ici cia Al-Shabab. Rĩrĩ nĩrĩo itharĩkĩra rĩa ica ikuhĩ rĩerekeirio maabithaa a ũgitĩri. Itoi cia Al-Shabab cicũngĩrĩirie harĩ kũhũthĩra bomu cia gwĩthondekera guoka nĩ matharĩkĩra ma ica ikuhĩ. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ Prime Minister wa Ngeretha erĩgĩrĩirwo gũkinya bũrũri-inĩ rũciũ. Hamwe na maũndũ marĩa aroka kwarĩrĩria nĩ ũgitĩri, gũkũ akiuga nĩ mekwarĩrĩria ũrĩa maabithaa a mbirarũ cia Ngeretha arĩa marathomera gũkũ o hamwe na mabũrũri mangĩ ma Afrika mangĩgĩa na ũmenyo wa mwanya wa kũbumbũra na kwananga bomu ici mbere ya cirehete ngero. Ona mũcemanio-inĩ wake na Donald Trump wa Amerika, Uhuru nĩ marĩrĩirie ciĩgiĩ ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.